Thutha wa ihinda rĩa kiumia kimwe kĩa woyani wa arutwo thĩinĩ wa senior school, mĩhang'o ĩno ĩgũtanyĩtwo gũtirihwo ũmũthĩ, no namba nene ya arutwo matirĩ marekinyia mathukuru-inĩ. Mateta ma wagi wa mbeca cia marĩhi ma bithi no gatagatĩ ka maũndũ marĩa aciari matarĩirie ta mũhĩnga mũnene. No nĩma ciana nyingĩ itingĩrĩte cukuru. Matingĩrĩte cukuru na magĩte kũingĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na indo cia kũmahotithia kũingĩra cukuru. Na ningĩ thukuru ĩrĩetwo nĩ kũrakorwo kwĩna gathĩna kanini kũmĩcenjia ĩya gĩkuhĩrĩrio na mũciĩ. Tumepatana nazo ni juu nimegojeka, mzee wangu hana kazi, tuna struggle juu ya medication, juu ya watoto kusoma, chakula, mnajua vile kuko sasa, hata kupata chakula ilikuwa ni challenge, nyumba ni rento na watoto wanasoma, kwa hivyo tulikuwa na challenge mingi sana. Kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Ministry ya Gĩthomo ya Elimu Yetu, kũrĩ gĩkundi kĩa aciari mahotete kũgunĩka na gũtwara arutwo thukuru thutha wa gũthĩnĩka kwa ihinda. Wanapewa kila kitu, wanalipiwa gharama ya shule, wanalipiwa matumizi ya kawaida, yale personal needs, wanalipiwa nauli ya kutoka nyumbani kwenda shule na kurudi toka shule ikifunguliwa mpaka nyumbani, na pia wanapewa pesa ili ya matumizi yao, ile tunaita pocket money. Kwa hivyo ni msaada ambao unagharamia kila kitu. Wale wanafunzi wamepata kupewa hii msaada leo, hawana lolote la kulipa kwa miaka mitatu. Na huu mpango ni mpango wa Ministry of Education. Na sasa tunashukuru Elimu Scholarship kwa kutushika mikono, juu hata watoto ni wengi, unakuta uwezi lipia fee wote. Tunapendelea serikali ikiwezekana wazidi kusaidia, namba ya usaidizi iwe juu kidogo. Ona kũhanora ũguo, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ aciari ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩgĩtabania mũngũrũrio matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio kĩa grade ya 9 nĩ maingĩra thĩinĩ wa senior school. Parent who knows that the child or his or her child is at that age, school going age, and is in the house with him, these people will be arrested, because so long as the chief is aware and then we inform our DCC, we shall go and have such a parent arrested as we have the child in school. Muthenya wa ira, Ministry ya Gĩthomo ĩraugĩte nĩ ĩrecũrania kuongerera ihinda nĩguo kũhe kanya aciari arĩa matarĩ maraingĩria ciana thukuru gwĩkaguo. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩtĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wayo harĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩa senior school. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 kĩa arutwo arĩa maraingĩra thĩinĩ wa senior school marathiĩ thĩinĩ wa pathway ya STEM. Our plan and target is to make sure that 60% of learners engage in the STEM space as we seek to build a highly professional workforce that will drive the transformation of Kenya into the future. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.